Mwiroreri wa Githaku TV, karibu sana. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimu. Tabarĩra ĩgwĩtwo Nguraro cia Mũtũrĩre. Haha tũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thĩinĩ wa mũkawa wĩtagwo 022, harĩa tũkaga tũgakĩrĩa nyama, harĩa tũkahĩrio kĩnyama wega. Nĩ mũkawa wa magegania mũno, karibu sana. Nĩkuo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkuo twĩna show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna madam wa magegania mũno wĩtagwo Grace Wangari. Nĩ ũkũigua maũndũ marĩa ega mũno. Twende kana. Ngai wakwa ngũria kirĩte nĩkĩ ngoro yakwa rĩu ĩiyũire ironda mũtũrĩre arũrĩ ĩtekũrũra menya gũkĩndiga nguĩre werũ-inĩ mabacania maingĩ na mũtũrĩre ũciakwa na inene. Yes, Madam Grace. Yes. Mwiroreri wa Githaku TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Nguraro cia Mũtũrĩre, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna madam wĩtagwo Grace Wangari na andũ mamũĩ wa Njoro. Madam ũyũ nĩ agereire ruo rwa mũtũrĩre, akagurara na njĩra nene rĩrĩa athire thibitarĩ na agĩkorwo atĩ higo nĩ ĩbĩrĩte, na ũgĩkinya mũtũrĩre nĩ wakinya hau, no nĩ egũtũhe rũgano rũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ na mbere kuma hau. Madam Wangari, karibu sana, geithia mwĩroreri. Ndakugeithia mwiroreri wa Githaku TV, kama rĩtwa makwa njĩtagwo Grace Wangari Njeri na ndĩ mũhonoku, ndutaga wĩra ũrĩa gwĩtagwo Wangigĩ, no gũciarwo njiarĩirwo Mũrang'a, na Ngai amũrathime mũkĩrorera. Yes, no igua arutaga wĩra wa Ngigĩ. Wangigĩ ĩ thĩinĩ wa Kabete constituency, arutaga wĩra thoko, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ahotete gũcoka thoko nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mũndũ muoyo na akamũtwara na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Madam Grace, Yes. ndĩrenda kũmenya kana mwĩroreri nĩ wende kũmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa waiguire mwĩrĩ ũru kana nĩgetha ũtanamenya wĩna thĩna wa higo rĩ, nĩkĩ waiguire kana gwathire atĩa? Reke njuge ndambĩrĩirie kũigua mwĩrĩ ũkĩnogerera, na ngĩambia gũturagwo nĩ na haha thutha, ngaiguaga karuo, ngathi chemist ngagũra ndawa ya ruo, ngameria ruo rũu rũgathira, na ngaigua mwĩrĩ nĩ wahorera. No igua mwĩroreri, andũ arĩa maiguaga karuo kaguthũka chemist ũgathiĩ kũgũra tũtawa, no igua nĩ ũgwati ũhana ta atĩa atĩ thĩna ndwarĩ hau kana tũtawa tũu twa ruo anyuaga. Rĩu wanjia kũnyua tũtawa twa ruo rĩ, wacokire gũgĩthiĩ atĩa thutha ũcio? Nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ kana ruo nĩ rũkwĩhĩrĩria? Ta tũhe rũgano rũu wega na boldness tondũ rĩu ndũkĩrĩ mũrwaru. Okay, rĩrĩa ndanyua ndawa icio ruo rwahorera rĩ, ngĩcoka ngĩigua rũtirathira rĩ, no rũrathiĩ na mbere rĩ, ngĩona nĩ wega thibitarĩ ngamenya kĩhumo gĩa karuo kau nĩ kĩĩ, na nĩguo ndathire thibitarĩ ĩtagwo Gaciĩ, na ndathiĩ ngĩrwo thakame yakwa ĩ igũrũ mũno, blood pressure yakwa ĩ igũrũ mũno, tondũ yarĩ 250/130, na nĩguo nderirwo thiĩ thibitarĩ nene, ngĩtũmwo Nazareth, na rĩrĩa ndatũmirwo Nazareth ndathiĩ ndathimwo, ngĩrwo kidney ciakwa nĩ ciambĩrĩirie kũ-fail cierĩ, na ngĩrwo nĩ wega thiĩ Kenyatta kuone ndagĩtarĩ. Na rĩrĩa ndakinyire Kenyatta ndatũmirwo na kũrĩa Doctors Plaza, na ndatũmwo Doctors Plaza ngĩthiĩ nĩ ndadirectĩtwo kwĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Ngigĩ, na rĩrĩa ndathire ngĩmũtwarĩra result icio ndahetwo Nazareth, acithoma akĩnjĩra batiĩ gũkorwo ngĩkwo dialysis immediately, tondũ higo ciakwa itiraruta wĩra. Rĩu kuma hau nĩ werwo wagĩrĩirwo gwĩkwo dialysis, ũkorora nakũ kana ũgwĩka atĩa? Reke njuge nĩ ndamakire mũno tondũ ti ũndũ nderĩgĩrĩire mũnene ta ũcio, na ona dialysis ĩno ndioĩ nĩ ndũ, no Dr. Ngigĩ akĩnjĩra, akĩndũma thibitarĩ ĩtagwo Nairobi West Hospital, akĩnjĩra thiage nĩ egũka hwaĩ-inĩ anjĩkĩre nyamũ ĩtagwo catheter ĩkagĩrwo haha nĩgetha tũthiĩ na mbere, nĩgetha nyambie gwĩkwo dialysis, no niĩ ndiamenyaga dialysis nĩ kĩĩ. Na rĩrĩa okire hwaĩ-inĩ akĩnjĩkĩra mũbira ũcio, na nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno na warĩ na kĩeha tondũ no iguire
no arituhirwo Nĩ ndaiguire ndarituhirwo mũno. na nĩ kwĩra andũ anyu ũrĩa werwo arĩa me hakuhĩ nawe na nĩ werwo higo nĩ igũfail nĩ irafail na rĩu wenda gwĩkĩrwo katheta andũ anyu nĩ ũkũmahũrĩra thimũ na warie nao nĩ megũkũhe encourage kana Okay, arata akwa arĩa mandwarĩte thibitarĩ o hamwe na my uncle nĩ mokire na makĩndwara Nairobi West. Na rĩrĩa makĩndwarire kũu rĩ magĩkĩnjĩra ndoka gũthondekwo nĩ ngũigua wega. Na nĩma ona ndiarĩ na thĩna wiki ya mbere kũrutwo maĩ mwĩrĩ tondũ nĩ ndaiguĩte mũno na ndiamenyaga ndĩ mũigua magũrũ na maitho. Ndiamenyaga no nĩ mani encourage mũno na makĩnjĩra nĩ ngũigua wega ndathondekwo tondũ mũrimũ nĩ woneka. Okay. Mũrori hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ ũkaigua mũtũrĩre ta wakinya mũico na nĩho wa Njoro akinyĩte akaigua rĩu tatangĩhota gũthiĩ na mbere. O tũgĩthiaga na mbere na rũgano rũrũ nĩ ngwenda gũkũmenyithia atĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Studio Mark, wĩra ũrĩa marutaga nĩ wa kuoya video mohiki-inĩ kũndũ guothe, birthday, kũhũra mbica, maũndũ ma passports iria njĩtĩkĩrĩku, maũndũ ta mau ũguo. Rĩu wa Njoro rĩ anĩko magĩkũmĩrĩria magĩkwĩra nĩ marona wathondekwo nĩ ũkũigua wega. Ngoro-inĩ yaku harĩa hariku rĩ we waiguaga atĩa? Nĩ waiguaga ta hena mũtũrĩre thutha wa ũguo? Aca kũringana na ũrĩa ndanaigua andũ mena cases cia kidney failure, ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno na ngĩona nĩ ndakinya mũico wakwa tondũ ũcio nĩ mũrimũ ũmwe wa ĩrĩa mĩnene mũno na ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mĩritũ mũno. Koguo nĩ ndamakire na ngĩigua nĩ ndanyitwo nĩ shock ĩyo yahũrire yanyitire meciria makwa. Ngĩigua meciria makwa nĩ manyitwo nĩ shock. Koguo nĩ ndamakire mũno ona makĩni encourage nĩ ndonaga tu marani encourage tu ongea na hinya but thĩinĩ wakwa nĩ ndamenyaga kana nĩ ndeĩraga kana meciria makwa nĩ manjĩraga atĩ ndingĩhona. Okay, ta njĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo waiguaga biũ ndũngĩhona rĩ nĩ atĩa weciragia ũhoro wa hihi family yaku ĩrĩa close mwana na kĩ weciragia atĩa? Nĩ waiguaga tokinyĩte harĩa ndĩrenda wĩkĩre hinya rĩu nĩ ũhotanĩte rĩu ti ta tene rĩu nĩ ũhotanĩte na nĩkĩo wĩ haha rĩu warie wĩkĩrĩte hinya ũtekũigua thĩna ngoro ndũkaigua ĩgĩthinĩkana. Nĩ waiguaga to ngĩra your son ũrĩa ũraigua? So far ndambĩrĩria dialysis o ũguo rĩ tondũ macini ĩyo mũndũ nĩ aiguaga rĩngĩ ĩkĩmũhotereria mũno. Wauma macini-inĩ nĩ ũiguaga gĩthiũrũrũ ũkaigua ndũrĩ na hinya no ũkaigua mwĩrĩ ũru mũno rĩ. Nĩ ndaiguaga ndĩrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka na meciria makwa nĩ manjĩraga njĩre mwana wakwa atĩrĩrĩ ndiona ndarĩ na ihinda inene nake. Koguo nĩ ndaiguaga nĩ ndamwĩraga onake nĩ onaga kũringana na ũrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩte na no nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ndamwĩraga tũthiĩ nake tondũ ndonaga nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno rĩ meciria onake rĩ nĩ ndamwĩraga tũthiĩ nake Nairobi West kũu ndekagĩrwo dialysis akone ngĩrwo dialysis na one kwĩna andũ angĩ aingĩ marwarĩte toguo ndwarĩte atige kuona tarĩ oni tondũ nĩ anjiguagĩra tha mũno na niĩ nĩ ndamũiguagĩra tha mũno. Koguo nĩ ndatũmaga rĩngĩ orwo nĩ hinya nake nĩ atũmaga njũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ ũrĩa njiguagĩra tha. Okay, wathiaga kũmuonia kwĩna andũ angĩ makomete gĩtanda-inĩ mahana ta mamu wao. Hĩndĩ ĩyo we wathiaga rĩ nĩ wakoretwo connectĩtwo kana nĩ wonete mũndũ wacabĩte the same disease kana gakorwo na thĩna ta ũcio agacoka akahona agakorwo at least nĩ ũrakonektwo nake nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha mwaranĩrie? Aca ũguo warĩ on your own ũrĩa ũreciria na ũrĩa ũraigua. Reke ngũrie hĩndĩ ĩyo ũrona your son nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩ kwĩna andũ makinyaga makauga tũmaũndũ tũrĩa twa investment ciao twa thiri tũmaũndũ tũrĩa materaga andũ no akinyĩte handũ ũkeyaũra tondũ ũiguaga rĩu wĩ mũico? Nĩ ndamwĩraga atĩ ona ndwete Bible yakwa na haha thutha ngĩmwĩra ũka na karamu na ũke na Bible ĩyo andĩka ng'ania ena thiri ũigana ũna andĩka ng'ania ena thiri ũigana ũna andĩka ng'ania ena thiri ũigana ũna tondũ ndonaga biũ niĩ
ndĩ mũkinyu mũico na anytime no ngue. Tondũ we wĩ mũndũ wa biacara na mũndũ wa biacara ndakiagaga tũmathirĩ andũ mena tuo tũmaruta tũu nĩgetha biacara ĩthiĩ na mbere. Reaction ya your son rĩ aona ũrĩa ũramwĩra rĩ tondũ ndĩrageria kũimagine mbica ĩyo ngona mami akĩnjĩra ũguo wonaga agĩka atĩa nĩ ararĩra mũno kana mũno nĩanyitagwo nĩ kĩeha na kanjĩra mamu mathirĩ nĩ make tũrandĩka reke tũtige kũmandĩka gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ndũgũkua mamu ithe ndũnjĩraga kũrĩra andũ mekĩtwo makwĩraga nĩ mekĩtwo dialysis mĩaka 10 onawe rĩ ĩtĩkia nĩ ũgũtũra. Rĩu ndĩ tũcoke rĩrĩ tũcoke harĩa thibitarĩ-inĩ rĩu nĩ ũreka dialysis nĩ ũrathiĩ macini-inĩ no kauma no kainũka hihi ndagĩtarĩ nĩ arakwĩra kana nĩ ũratuĩria ũhoro wa figures iria ũrabatara nĩgetha ũtiritwo? Nĩwekaga mathabu? Nĩ ndekaga mathabu tondũ rĩrĩa ndagĩtarĩ anjĩrire atĩ ndwarĩte yani stage ĩrĩa ndĩ nĩ chronic atĩ ndingĩhona rĩ nĩ ndambĩrĩirie gwĩciria mũno na ngĩambia gũtarania ngĩona nĩ matirĩ na mbia na ndirĩ kĩndũ ndĩigĩire na kĩrĩa ndĩigĩire rĩ nĩ kĩahũthĩkire hĩndĩ ya dialysis hamwe na kĩrĩa ndaheirwo ndekĩirwo harambĩ tondũ ndiakĩrĩ na kandi ya NHIF. Koguo immediately rĩrĩa ndarwarire rĩ nĩ ndekĩirwo harambĩ nĩgetha nyone mbia cia gũthiĩ dialysis tondũ kandi yakwa ya NHIF ndiamakuĩte. Koguo rĩu thutha ũcio nĩgetha ndagĩtarĩ anjĩre rĩu ndũngĩhona ona watũra wĩkagwo dialysis no wethire mbia na wethe mũndũ ũngĩkũhe higo nĩgetha wĩkwo transplant. Koguo nĩ ndanyitirwo ningĩ nĩ kĩeha kĩngĩ kĩarĩ kĩnene mũno gĩa kũiguo mbia ici ndagĩtarĩ anjĩra tondũ anjĩrire ũcarie kuma mirioni ta 3 nĩgetha wĩkwo transplant. Koguo nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeha kĩngĩ na ngĩhana ona ta ndarwara makĩria ma ũrĩa ndĩrarĩ mũrwaru nĩ kũrigwo mirioni 3 cingiuma kũu nĩguo. Na njũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ũrekwo dialysis na nĩ warora figures rĩ na weragwo hihi ũrekwo dialysis nĩ tondũ wa thĩna wa higo cierĩ kana nĩ ĩmwe? Nĩ cierĩ rĩu irabĩra? Ndagĩtarĩ nĩ akwĩraga wona ĩmwe nĩ ũgũsurvive? Meciria maku makwĩraga atĩa rĩrĩa werirwo ũcarie higo tondũ gũcaria higo ti gũcaria mbeca? Meciria maku makwĩrire atĩa rĩu? Okay, meciria makwa manjĩrire rĩu ona mbere ya kwamba gũcaria higo meciria makwa manjĩrire nyambe njarie andũ aitũ nyambe ndĩmere ũrĩa ndagĩtarĩ anjĩra na noguo ndekire ngĩcaria bamĩrĩ yakwa ngĩmahũrĩra thimũ arĩa me kũraihu ngĩmera ndagĩtarĩ auga ngĩmera ndagĩtarĩ auga njethe ndona tondũ ngĩhona ona ndakũra njĩkagwo dialysis. Na rĩrĩa ndakĩmerire ũguo rĩ magĩkĩoya ũndũ ũcio na ũritũ na makĩambia kwĩrutĩra gũthimwo blood group tondũ ĩyo nĩyo ĩkĩambagĩrĩria nĩgetha mũkĩmenye nũ kũmatch. Ũguo wamera immediately thĩinĩ wa family nĩ kwagĩrĩire andũ willing makĩigua nĩ mekwenda gũthimwo na makĩanjia gũthimwo. Reke tũke incidence ya rĩrĩ ya rĩrĩa mũndũ wa mbere athimirwo nĩwe wamachire ũcio wa mbere? Aca. Ũguo mũndũ wa mbere athimwo agakũmachire ngoro ĩrakwĩra atĩa? Ngĩigua ningĩ ndarigwo nĩ shock ĩngĩ ngiuga rĩu tondũ ũcio nĩwe ndĩra expectaga mũno tũkorwo tũkĩmatch nake na nĩkĩo wamũtwara raini ya mbere. Na rĩu nĩ gwathiĩ ũguo blood group yake nĩ yaraihanĩrĩria mũno na yakwa ngĩona rĩu ningĩ agatita gwĩkĩrecirie thĩ nĩ yathira rĩu. Rĩu nĩ ũguo ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Ũguo ona ũkĩgeria mũndũ wa kerĩ ũnyitĩrĩire tuomana na ngundi ũrera? Ona rĩrĩa mũndũ wa kerĩ agĩthimwo my brother ũrĩa mũkũrũ nĩwe werutĩire wa mbere nĩwe wathimirwo ĩkĩaga kũmatch ona hanini. Wa kerĩ nake agĩthimwo ka my brother karĩa kanini rĩu tũgĩthiĩ kwĩ my sister ũrĩa iteciragia no imatch na nĩyo yamatchire. Rĩrĩa yamatchire ũguo blood twarũgarũgire mũno twĩ harĩa twarĩ mũno tũkĩhana ta ciana ithuothe na twarĩ na nginya na ciana citũ tũgĩkena mũno tũkĩhĩmbanĩria nĩ gũkena. Ũrĩa wonaga tiwe nĩho Ngai agerire agĩtuĩka rĩu nĩ mwamatch? Reke ngũrie rĩu no ona higo ona gũtuĩka thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ ĩmwĩrĩ-inĩ ũngĩ tĩrutĩtwo
blood group ni cia match he undu ungi ndagitari akwirite ati no mo match blood group na akorwo hihi we ndengiritwo higo no wari na ka information ka muthemba ta ucio ni ndaritwo maundu mothe no ma match no mundu ucio ura kudonitira higo angikorwo ena gathina kangi kana kamurimu kangi thiini wake ndangikuhe higo uguo na tondu rakena haha hari ona report ingi riu hari na report ingi ni cia kunina mundu ya mbere ati ndagitari ni akwirite ndungihona utangiko transplant ya keri ni ati no mo match na age kurutwo na riu ni oneka blood group ni ya match mwenye ba mugekena kegorie hindi no murakena mukenereire na ni uraigua ni hari ka voice kagara kuherera ri reaction ni kuhana atia wari kia excitement riu ndo wehera riu evika rena mundu athia gukoma riu kiaubira na murigiti evika na ni uraririkana ni hari ka information ka ati no akorwo na kaundu kangi na kauti karore waiguaga atia hihi so far tondu ndakoretwo my sister so twa machire nake ona kiria gatumaga muno ndikende akorwe wa mbere guthimwo ni tondu ni akoretwo na thina wa fibroids na ni ciakoretwo na ni athondeketwo no thina ucio bado no mucokereire koguo ni tweciragia ringi no cikorwo citari fibroids cikorwo cirĩ kiundu kingi koguo kiundu kiu ni giatumaga ningi njigue ndina kiguoya kinene muno thiini wa ngoro yakwa ukaigua ni urorwo ni hinya kaigua ni ndirorwo ni hinya muno tondu ndarigagwo githina kiu kingikorwo kiri kina ni turamuthondekithie thina uria tondu ni abreedaga na nona breeding ringi ni koragwo igiuka na maundu maingi ma cancer uguo koguo ni ndamakaga tondu nderitwo mundu aikona cancer HIV mirimu teyo ndangikuhe higo ndangirutwo na riu ni urona your sister ni akoretwo na fibroid no ko ni mwa match riu iguaga bado nduri uraiganira ndiganire no ndonaga bado hena gatikio ndugucoka gwi family umere atiriri tondu ni ndaigua my sister ni wega ni twa match na ni tuonaga ni ari thina muna tutikirorengania nake ndugucoka gwi family uge raini ethi na mbere asa kana makoretwo mathimetwo the asa tondu turi atatu gwitu na ni makoretwo turi ana gwitu na riu aya atatu ni mathimwo koguo hatiari na mundu ungi na we ni wa kana riu ugikinya riu haha ni ngai oke your sister akorwo ekiria riu rira tutware atiriri ihinda ni riakinya riu ria higo no wona ya your sister arabatara kugera process iriku atari arakunengera higo the process ya ithimi test itiganite ni test muguthie o hakuhi ta mweri mwikagwo test test nyingi muno muno nigetha tera muroreria atiriri hindi no murathie tondu ndireciria githi test murathi nake twathia nake hindi no murathie ri rugano rwanyu bara-ini ri na njira-ini ri rwako ruhana atia tondu riu ni ndona muheani wa higo hana ta murwaru urwarite higo rugano rwanyu ruhanaga atia tageria gutariria muroreri uria mwaragia mugithie na njira ringi ria muhurukite mukiaria rugano rwanyu rwakorwo ruriko reke njuge tukagirwo test Kenyatta na riria twathiaga kaingĩ tukauga itu nĩ kanyũmagĩrĩria mũno na gakanjĩra ndige kũma tondũ nĩ konaga nĩ ndanyitirwo nĩ kĩmako koguo nĩ kanyũmagĩrĩria mũno na gakanjĩra ndũkamake my sister na githĩ Ngai ndaratemire njĩra ndĩroneka nĩ twa match nawe gĩtiga kũmaka ona maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mekwagĩrĩra no karũgendo gakĩrĩ o karitũ ona kĩnyũmagĩrĩria ũguo tondũ nĩ ndanyitirwo nĩ kĩmako kuma o kĩambĩrĩria rĩ nĩ ndonaga kũũmĩrĩrio kũu ti kũiganu na ngoria atiriri we riu wakira mwina mwatigana mauma guthie test mwoka mwatigana ri wakira uguo wika ri no iguaga toge kosi gikuo kia your sister